Nyũmba ĩno yarĩkire mweri-inĩ mũhĩtũku, noguo andũ nĩ marambĩrĩirie kũmĩikara. No mũthenya wa ira nĩ ĩrambĩrĩirie kuonania dalili cia kũgwa, na nĩrĩo arĩa marakomborete marambĩrĩirie kwehera. Sisi tumeingia hapa jana, juzi, caretaker ametoroka, landlord hatuoni, tunataka kujua tutakompensetiwa aje, vitu zetu zimeanguka hapa kwa nyumba. Na kiroko kio muthi, muthingi wa nyũmba ĩno wambĩrĩria gũitĩka. Na thutha wa ndagĩka nini, mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩrĩtie na njĩra nene, na rĩrĩa nyũmba ĩyo ĩgũire wateng'era hatarĩ kũmaka atĩ no magurario nĩ mahiga na cuma iria irakĩte nyũmba ĩyo. Aikari a gĩcigo kĩu moroteirie kara thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga atĩ mĩtino ĩno ĩraimana na ungumania, kuona nyũmba ĩyo ĩtanarĩka nĩ yekĩrĩtwo rũri rwa kuonania ndĩkinyĩirie ikĩro. Sisi tunaomba serikali muangalie wale watu wenye kupeana maplani za nyumba na wale wenye wanauza hizi maparapara za masiwe chiisi chameni. Kwa sababu sasa unaona nyumba zikiendelea kuanguka namna hivi, sinatuletea wasiwasi usiku na mjana. Mutino-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ũkuĩte ona kana kũgurara. Igĩtetera thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte ene nyũmba iria itakinyĩirie ikĩro nĩo marathiĩ igoti-inĩ kũrũgamia ũmomori wa nyũmba icio. Kĩrĩa kĩgirĩtie ikorwo igĩthario nĩ tũkuga tũkoretwo twĩ na mũhĩngĩca, tondũ nyũmba yathĩ yoneka ti njega, mwene nyũmba arateng'era igoti-inĩ na hinahi tũgathiĩ tũkarũgamio nĩ igoti. No thirikari ya Nairobi nĩ ĩtuĩte itua atĩ akorwo nyũmba ndĩagire gũkorwo ĩrũgamĩte na nĩ ĩrahatarisha maica, nyũmba ĩyo nĩ ĩgũikũrũkio thĩ kwĩna mũhĩnga wa igoti kana gũtarĩ mũhĩnga wa igoti. Rĩu moigĩte atĩ mahete ene nyũmba mĩeri 6 makorwo matwarĩte marũa ma kuonania atĩ nyũmba ciao nĩ njĩtĩkĩrie, kwaga ũguo nyũmba icio imomorwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.